Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gugicoka gicanjamani gia tuthuka live and for the very first time gatagati wa Triza na Carol Kim, na gicanjama giki kiaumana na ngari ino. Riu Karagũ erire Triza magukorwo makimigira kuria Mwambatha. Triza niwe tuthurire gicanjama giki riria onekanire taraherekia Carol Kim ati tondu ngari ino agurirwo yoka in her name, kundu fans a Carol Kim makorirwo magiukirira Triza makimwira bado ngari iyo yake ndegigi compare na iria Karagũ agurire Carol Kim, kana iria Carol Kim atwarithagia kuona ya Carol Kim ni muthemba wa Toyota Harrier, na ni miari onekanire gutura Triza kundu akorirwo agicoka nenda-ini ciake na kuripost another vehicle akiuga we ndarenda ngari iyo Karagũ akumuthurire, na Triza akorwo agicagura na kuripost mbica cia ngari tofauti, na Karagũ agikorwo akimwira aragicendia ngari na mathaa no amwira ni akumuigwa na makorwo makiharuruka Mwambatha hamwe makorwo makigira ngari iyo. No Triza ndanakorwo agicokia kuona at that point Carol Kim agucokete page yake kuria akorirwo akiripost na kuga uria endete muthuri wake. Ciugo ciatuma gwakane kuona fans a Carol Kim ni makorirwo magitag Triza, na kwahotekeka nikio gitumi gia Triza akorirwo akirega ku reply kuri ndomereri ya Karagũ akimwira magire ngari iyo arakienda kuria Mwambatha, na Carol mwena wake ni akorirwo agitenderithia ndeto iyo makiria kuona ni gukoretwo akionekana ta aturirwo ni haha Karagũ na Triza magukoretwo magitana baba ciana ciao, kuona nginyagia Karagũ athire to an extent ya gukira Triza ati kiria kiratuma mugurire ngari ni tondu tu ni amutwite ithe wa ciana ciake, na ni kaundu kuringana na comment cia Carol Kim konekanire ta gaturire Carol Kim, kuria Carol Kim agarurukire on her social media na agikorwo agiposti akiuga ati Karagũ niwe baba watoto, na agikorwo akimwita baba Ariana, na nitukiui ni kaundu Triza anakorwo na githagathago nako akiuga kana kau ti ka Karagũ no Carol ahikirio kana ari na aumite nako in a previous marriage, na kuona Karagũ ni agikorirwo akireply kuri Carol Kim na onake akorwo akimwita mama Ariana. Ndeto ikorirwo igituthura gicanjama guku nenda-ini makiria gatagati wa Triza na Carol Kim, kuria andu magikorirwo magitag Triza ndeto-ini ici cia baba Ariana na mama Ariana, kuria Triza akionekanire gukorwo akiignore kabisa Carol Kim na agikorwo agitua fiu ndoi Carol Kim no, riria agikorirwo nginya andu makichogwa Carol Kim makira Triza on her that song akorwo make sure ni aikia Carol Kim ta video vixen, na Triza agikorwo akitua wedoi Carol Kim no, ona riria andu makigeririe kumuririkania ni maria marakunuka guku nenda-ini icanjama cia atimia aya a Karagũ. Make sure ni ratano ni notification o subscribe niguo hingo ciothe ndukahetũkwo ni ndeto. Tucemanie na next one.